Mũrĩre mũru nĩ ũndũ ũtũmaga mwĩrĩ wa mũndũ ũgĩe na mathĩna matiganĩte na mũndũ kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩngĩhota kũgirĩrĩka. Kũrĩ atumia mĩrĩre mĩũru nĩ ũndũ ũtũmaga mũtumia rĩrĩa oha nda kũgĩa na mwana ũrĩ na mathĩna kuma kũrĩ nyina mũmũciari nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru na mwana ũcio agakorwo atarĩ na hinya wa gwĩtiria mĩrimũ. Ndagĩtarĩ wa ciana thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu Maureen Wanjiru oigĩte kũrĩ na ciana nyingĩ maramũkĩra iria irĩ na mathĩna kumana na aciari ao kwaga kũrĩa wega hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ. Mwana angĩgakinya gũkorwo na malnutrition, kwĩna ĩrĩa malnutrition tugaga nĩ irio agĩte kana irio cia mĩthemba tuge protein. Protein nĩ indo iria ciheaga mwĩrĩ hinya na kũhe mwĩrĩ ũgakũra, na kwĩna rĩngĩ magaga ta starches. Indo icio starch nĩ irio ciheaga mwĩrĩ energy kana hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mũndũ abataire gwĩka. No kwĩna ĩrĩa malnutrition tugaga nĩ chronic, kuga ĩthiĩte na mbere ihinda rĩraihu, na mũno mũno ĩrehagwo nĩ kũrwara. Wanjiru oigĩte ciana nyingĩ iria iraciarwo irakorwo na kiro cia thĩ ona makĩria, ũhoti wa mwana kũrũa na mũrimũ naguo ũgacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene, hamwe na gwĩkururia harĩ gũkũra kwa mwana, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ciana gũkũra ũrĩa matagĩrĩire. Kiro cia mwana ciathiĩ thĩ, nginya hinya wake kana ũhoti wake wa kwĩrũĩrĩra na mũrimũ ũgathiaga ũthiaga thĩ, koguo mwana ũyũ infection ĩngĩũka nĩ kũmũnyita na ihenya. Felista Wanjiru, ũmwe wa aciari arĩa marĩ na mwana ũrĩ na mũrimũ wa cukari, aroiga akoretwo na kwĩrira kũnene kuona atũraga thibitarĩ, akiuga korwo nĩoĩ ndangĩagire kũrĩa irio iria abatiĩ kũrĩa. Mũtumia wothe wohete nda nĩingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, arĩe wega, anyue wega, eringĩrĩrie, tondũ korwo niĩ nĩndamenyaga atĩ nĩngakorwo ngĩgerera njĩra ta ĩno rĩ, nĩingĩakoretwo ngĩgeria kwĩringĩrĩria nginya tũmatunda ta tũu, kanyamũ kau kega, nĩgetha mwana ũyũ wakwa ndakanagerere njĩra ĩrĩa agereire. Nasikia vibaya sana nikiwa mzazi juu ninajaribu kila kitu, lakini saizi juu nasaidiwa na daktari, najua ataongeza. Ndagĩtarĩ Wanjiru nĩ arathingata airĩtu hamwe na atumia gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maheagwo thibitarĩ-inĩ ĩgiĩ mĩrĩre mĩega hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ. So for the first 6 months mwana ndaheagwo kĩndũ kĩngĩ tiga iria rĩa nyina. After arĩkia icio mĩeri ĩyo 6 akanjia kũheo irio. Rĩu hau hau niho hakoragwo na thĩna mũnene ũrĩa tuonete gũkũ, tondũ aciari marahe ciana irio mũthemba ũmwe, koguo maramahe irio ici cia hinya ta waru, marigũ, ngima ũguo, matiramahe proteins iria nĩ cia gwaka mwĩrĩ na gũteithia gũkũra. Na rĩu kwĩna kĩndũ tugaga vitamins. Vitamins nĩ cia gũteithia mwĩrĩ kwĩrũĩrĩra na mũrimũ, ĩraka kinga ya mwana ũcio. Tugaga mwana atarĩ na ĩyo immunity nĩ ta nyũmba ũtarigicĩirie, anything, kĩndũ gĩo gĩothe no kĩingĩre. Koguo immunity yakagwo nĩ vitamins, na nĩcio matunda na mboga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.